Mũgithi wa Mpesa Sokoni aramithi ũingĩrĩte Busia na Ugunja na Mwago na ikeno itangĩhithĩka. Aikari nao nĩmekwĩyumĩrĩtie na ndũhio nene nĩguo kũnyitanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 18 ya kwamũkĩra na gũtũma mbeca na njĩra ya thimũ hamwe na motungata mangĩ ma Mpesa. Mimi niko na line mbili ya biashara na ya kucall. Mimi niko na line mbili anyway, ya kucall na ya biashara. Oroho kunyitithania makirima a Kenya na aini hamwe na amemerekia megato a ceceni ya kambuni ya Royal Media Services aria megokuite ndumiriri ya Mpesa. We also have a program called Wezesha Mama. Again, even Wezesha Mama, we've been able to train mothers on digital how they can enhance their businesses from a digital perspective. That one we've been able to do. So we are continuing with the caravan, continuing to celebrate with our customers. Hamwe na gushera matura matiganite, mafitha a Safaricom nao no mathiete na mbere kuheana mathomo kuri ahuria biashara ciĩgie mbeca na njĩra itiganĩte cia gũkũria biashara ciao. And also it's been a great partnership with Safaricom, who are celebrating 18 years, because we have been able, this partnership has also helped Safaricom to meet with their clients, get feedback about their various products. And inside there I have found there is something called Zidi, where I can save my money without touching it. And I have Pochi la biashara, which we have been having in the market. Jumamothi ĩno nĩrĩo mũgithi ũyũ wa Mpesa Sokoni ũtanyĩtwo gũkinyĩria gacũmbĩrĩ ka icera rĩa mwena ũcio wa ithũĩro rĩa bũrũri kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ mũnene wa Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjĩra wa Ngarĩ Baragu.